Ndego ari munyite. Kai wa breaking news. Haya. Kura atuika ate wario kanyitwo niguo ndiraigwa makiuga. Niki? Ni ndioi. Ni areta gitungati thiko ici. Tene aranyititwo. Niki? Haya na ndigwete. Haya. Ndigwete. Mama ni akawe murwaru basi. Yana 6 months. Ndigwete. Kura tuika nikima ate mara soti mara balance ko tiramenyeka niki kurathi aca ndangikoro yite kuria ca ndangia ana ndangikoro yite yani nako no guthukirio ritwa ni mwaka wa hiti wa guthukirio kiria ritwa arakirekirio haya muraruta mbeca mbira sanga arona mbeca kore tukanta kuhoria enda kuhoria mbiakire ni aratetera muingi muno muno aya koguo andu mehariria agatonye magatheti na ki muthoni nawe ndungitoreka iko ni utorete mau mothe ri mau indi wa ngai nginya kwandikirwo marua nginya nako oni ndutaiguaga ndeto cia andu ni kwaga kuigua ungihinga matu ni ta makadigua ndi na stress gathero maku no mahingike makwa ndi marutaga o muthenya giko maigue we. Dada Sara Kanori onanagio wa Shuguni ni atariirie wa Kirumba na akamwira ati Shukura Nairobi ni aratuikire wa kunyitwo na gitumi gia kunyitwo gitire kiramenyekana wega no riu ni akirite wa Kirumba we ni wa kwiyumia tondu akihuragwo maingi na ndakiiguaga na akioria Gathemba kawe ni athikagiriria maundu Gathemba nake akiuga aruta matu make giko o kiroko niguo aigue wega na riu gukire mashabiki magiukite comment section ta Daughter of God ni acangire akauga hicha ulikuwa good na Kedantes ni acangire na loving emojis na akauga hicha ilikuwa moto na ke Florence Maina ni ugite Washuguni njuraga undi